Mwene na nĩ ũndũ wa rũgano rũu rwaku rwĩgiĩ ũhoro wa atĩ nĩ IEBC na honge ciothe cia ũgitĩri ikĩrĩra a Kenya atĩ gĩthurano gĩgatabanio wega mũthenya wa rũciũ kũrĩa mwena wa Karaũ, na gĩtabanio na njĩra ya thayũ, na gĩtabanio na njĩra ya ũigĩrĩrĩki, na njĩra ya waragania. Macio no mo mahoya maitũ na ithuĩ na kwĩra a Kenya mathiĩ na mbere na kwĩthingatithia na kũiga thayũ, magĩthurĩra mũtongoria ũrĩa ũkuoya ithenya rĩa mũmbunge ũrĩa wĩrĩga gũkua wĩtagwo Kĩaraho mwena ũrĩa wa Karaũ. Nĩ andũ anana mararũgama gĩturwa kĩu kĩa mwena ũcio wa Karaũ. Andũ acio anana rũciũ ũmwe wao nĩwe ũgathurwo gũtuĩka mũmbunge wa kũnyitĩrĩra ihinda rĩrĩ tiganĩte rĩa mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka ũkĩte. Nĩ wa studio na mũtaaramu wa maũndũ na mũthathauri wa maũndũ megiĩ we no mũteti na no mũthathauri wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti kuma kũrĩa mwena wa kaunti ya Laikipia. Tũkorwo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ gũkoretwo kũhana atĩa na makĩria mũno gũikia ritho kwĩgiĩ ũhoro wa gũkorwo na thayũ o to twerirwo nĩ IEBC. Muthuri ũgwĩtwo nĩ Gĩtohoi kana nĩ Gĩtongo kana nĩ Kĩhunyo nĩrĩkũrĩega nĩrĩkwendete mũno njĩtagwo Kĩhunyo wa Gĩtogo. O ti Gĩtogo nĩ Gĩtogo. Nĩ Gĩtogo. Reke nyandĩke wega nĩgetha rĩu nona mũndũ aigĩire rĩtwa rĩkorwo rĩhũthũ mũno. Nĩguo. Kĩhunyo wa Gĩtogo. Wa Gĩtogo. Karibu sana. Asante sana. Ũhana atĩa? Njagĩrĩte mũno. Nĩ hĩndĩ ndakinya kuma kũrĩa Nyandarũa. Yes. Tondũ nĩkuo tũgĩtũrĩte mahinda mau mararĩ ho. Na Ngai nĩ ateithia ndakinya ndĩ mũgima. Jamu bara no cio ikĩrĩ nyingĩ no ningĩ bara nĩ citũ. Tũtingĩgĩteta. Karibu sana. Nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩrũmĩrĩra kambĩini na rĩu kambĩini nĩ yagĩthirire ciathirire mũthenya wa Monday hwaĩ-inĩ, koguo ũmũthĩ na rũciũ, ũmũthĩ na ira gũtirĩ kambĩini irekwo, ona gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo akĩhũrĩra mũndũ ndebe. Rĩu thaa ici nĩ kwarĩrĩria ũhoro wa gĩthurano na thayũ ũrĩa wagĩrĩire kũigithio gĩthurano kĩrĩa kĩa mũthenya wa rũciũ. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Hau nĩma tũtiagĩrĩire gũkorwo tũgĩka kambĩini thaa ici tondũ tũrarĩ na ihinda rĩu rĩa kambĩini. No wa mbere nyambe ngeithie mũikari wothe wa Laikipia harĩa arĩ. Ũyũ nĩ mwana wao marerete na magakĩmũtũma na makamũhoera agathereme. Njoke ngeithie mũikari wothe wa Nyandarũa kũrĩa ithuothe a Kenya tũrorete. Na ũngĩtara kwĩna Kenyans ta 50 million. Kuo maitho milioni 100 rĩrorete Nyandarũa. Kuoguo no mũhaka maũndũ mau mathi na ũigĩrĩrĩku. Wa mbere no njĩre andũ a Nyandarũa maige thayũ. Thayũ nĩguo ũrehaga maendeleo na thayũ nĩguo ũgatũma kĩoneki kĩao kĩoneke. Kuoguo rũciũ moimĩre gũikia kura na moimĩre in big numbers. Tutige kuga atĩ by elections atĩ andũ matiumagĩra ingĩ. Tũkwenda tũcenjie narrative ĩyo maumĩre 101%. Macoke maririkane mĩkawa nĩ ĩrahingirwo. Ngwĩciria nĩ hĩndĩ reality ĩrandũnu. Na nĩ ũkĩũĩ wĩra wa mũkawa. Mũkawa ũhingũragwo kũhũnia andũ na andũ nĩ ahũnu. Na mĩkawa yahingwo mũndũ agĩrĩirwo acoke arute wĩra ũrĩa agĩrĩire kũruta. Akorwo nĩ ng'ombe ciaku ũkamaga kĩroko utige kuririkana mũkawa. Umĩre ũgakame ng'ombe ciaku ũrĩmĩre waru tondũ mũico wa tamu kana mwanji wa tamu ĩno ĩroka ciana citũ no ikenda bithi. Kuoguo niĩ ndamahoera Ngai na ndama request mũno from the deeper part of my heart maige thayũ. Nĩ marerirwo maũndũ maingĩ mũno, nĩ maraheirwo mbia, marerwo ciugo njega, marerwo maũndũ maingĩ mũno. No tereke njũrie atĩrĩrĩ, mathĩna ma kũndũ kũu nĩ mona ta kambĩini ũguo irarĩrĩ nĩ irahutagia mathĩna ma aikari kana nĩ narrative cia politics na kana nĩ narrative cia mbeca. Was there any time mwananchi wa Karaũ thĩna wake ũrĩa naguo ũra-addressirwo? Nĩ tuge gĩkĩ ti kĩo gĩthurano kĩa mbere. Nĩ tũthuranĩte maita maingĩ na no tũgũthiĩ tũgĩthuranaga. Ona ta ithuĩ tũrenda itĩ no tũgũgĩcoka tũkĩarie na Wanjikũ. No nĩ tũrakĩonire maũndũ maingĩ Karaũ. Wa mbere mũgithi nĩ ũragĩũkire. Na tũrakĩhoya Ngai mũgithi ũcio kĩendelee ũgĩgĩthiĩ na mbere. No ningĩ no nyende njuge mũgithi ũcio ndũngĩũingĩra ũtarĩ na mbeca. Tondũ harĩa mũrango-inĩ hena conductor ũrakwĩria nĩkĩ warehe. Akorwo ũrathita akorwo nĩ girigiri ũgakĩrĩhio ciringi 20. Kuo no mũhaka tũmenye Wanjikũ ũcio rĩ tũkũmũsustain atĩa nĩguo akahota gũthiĩ na mũgithi ũcio. Ningĩ tũngĩhota kũ-empower mũikari wa Nyandarũa ahote gũkũria waru, ahote gũkũria mbembe, ahote gũkũria mahiũ make. Mũgithi ũcio nĩ ũkuona kĩndũ gĩa gũkua.
Kuoguo hena ciraniro nyingi irokire ni turakionire boti ndiu kana ni uri wathi iria-ini riria ritu ritagwo Roborosat na woka Karau turitaga wa Gatabuthi ritwa wa Gatabuthi ndukanarigwo niki muguo ndui no mugikuyu uria kiendete gukigemia ritagwo wa Gatabuthi kana riko Roborosat ni ndiri haria ririona na ndemu ingi nyingi ni turareheirwo boti na ni wega ngwiciria ona ingienderea gugiuka no wega tondu maendeleo we are all entitled na ndigwiciria maendeleo ni makiagirire magagiukaga o hindi ya kampeni no maria maragiukire ni turamamukire na ndina mamuikari wa Nyandarua ni amaramamukire na ni akumaramata kiuria kwa kimariri muhesh kimariri ni ukuona mathina ma whether mundu arari mwena wa mung'ethaniro kana mwena wa thirikari mathina ma Wanjiku ni tamaraheirwo kipaumbele kana kira kiheko kipaumbele ni uria kurendwo gugathie in terms of political narratives. Mathina ma Wanjiku ni tumoe na maingi marivuvaga around njira cia guteithia kuruta thina wa Wanjiku to kwi kindu twitaga economics cycle of poverty yani waciarirwo wi muthini ugutura uri muthini ciana ciaku iture iri thini na mbari cianyu kuoguo kampeni ino irorotete kwira Wanjiku wa Nyandarua uria angiteithika wa mbere ni barabara ni turona ni igikurutitwo muno na bara yagira ndui ni tukuhota gutwara irio icio thoko na ciendio na bei itari ya iguru no kiuria ni atiriri kampeni ya thirari bara icio no ikwenderea guthondekwo hau ni kiuria kiri na no kio ndera muikari wa Nyandarua amenye mukawa ni muhinge tareke turore wita muthatharu wa maundu ma kiutetire how important is this election as a precursor kuri githurano kinene giukite gia 2027 no nyende gucokia na hau thutha parties ciithondekaga na by elections ono ngirora githurano kiki kirareho kiama kiria kirawinire kana kiria kiraruru tha ici giethondekire na by election na ya gwiciria ndio kana ya mbere kana ne ya keri yari ya handu hetagwo Rurie na Rurie ni wadi maru ya Karau Rurie ni wadi imwe ya Karau kuo ni history irethondeka ni gwicokera irecokera nona kuoguo githurano giki direction iria giguteki tha ici kiama kiria gikuwin to no gikawini rucio ndi gwiciria tikiari horo wa ciama twari horo wa ciama tukura kiria gigutura no na Friday niguo tukamenya no racindire hizo tikiuga no gucinda tutioi no twende turi tandu ona tawe muteti kiambere no wende kuga mwena waku no wende ucinde nayo ni wishi yaku no twi hati tabari-ini no tungigweta ating'ania kana kiama kinene kio kironeka gigucinda ni tukura nja ya topic ite omenya hau ni tukura no ni wega turore maundu uria maikaire party ciithondekaga na by election na nikio nire party ciothe ici iragucania itirari igire irari makiria maigiri tutigocigweta maritwa hato tutikiagirirwo no ningi kiria gikawini ni ukona kiagia na hinya twerekeire 2027 haya kiria gikahoto kina time ya ku recover between now na mwaka ungi gukuka politics ni politics mundu no ahote guthi hari eribaribe ethambe na arugame na maguru make no kiria gikuwini tha ici na Wanjiku we mwenewe niwe uwi to niwe kura ni thiri you right kura ndikoragwo ndiri atiga gutuika thiri kuoguo nikio ronete ciama ici kigucania muno nikio ronete gutiri mundu ukomete kahinda kau ka kampeni niguo magerie guthondekera ritwa kiama kiao tondu uria kiama kiragia na hinya noguo kona kina aspirants aria marenda gukorwo mena kio haya kiuria kingi ira ruhongero ritagwo Kofi Annan Foundation regire bũrũri wa Kenya ungiaga kurorwo muno gatagati-ini gaka na githurano giukite tota gucoka haria twari 2007 and amenya Laikipia ni mwahutirio muno ni ngahiha cia thutha wa githurano gia 2007 niko bokora kwa hutitio how bad is the situation in terms ya kwaga kwirora na miarire turaria na githurano guthuka gia 2027 thank you na nikio njugire tuige thayo tondu uigiririki wa thayo ni uri maundu maingi turoraga na muno ni twimenye na mundu eke maundu maria agirirwo ni gwika tutikaruge watho undu uria tukoretwo tukiaria na tukiona na Wanjiku akirira na nginya makanitha-ini andu ni marahoya ni kindu kiretwo goons ni kikwita na tondu we mutetire goons no goons ni mundu uraruga watho ni mundu urakora nginya muthigari ugakora muthigari ndari na wiki ni oete watho itagwo moko-ini make moko-ini make you right na
tondu karau toyo ya mbere ni twamonire mbere ni ndari kuo ndamonire na maitho no ndungikimenya ti mundu wiyandikite ni goon no ni urona behavior yake na maundu maria areka ri ti maundu megie watho ni mundu uroina watho uria wiho koguo ri kiuria kiu wanjuria ni kiega muno na ngwiciria the whole of last week tukoretwo tukiaria horo wa goons na tuka request mundu wothe urari kurutwo ta goon ndakanoimire muthenya ucio koguo hindi yo uragweta kahinda kau karari thutha ni kuri goons ciari kuo ciari like formalized goons tutikomagweta maritwa to ni ciana citu gutire mundu wi Kenya utari witu no mathondeketwo kuhuthirwo ni thirikari yari ho hau kabere na thirikari yo ya mahuthira ni makinyire handu makiremwo mekumahuthira atia guthi na mbere koguo marekereirio magituika a menace no hemi gitogo kihunyo reke kuhuthira kihunyo nirio kuhuthira kihunyo kiria Laikipia ni kwahutitio ni ngahiha cia ithurano miaka na ndigutire history njega ya maundu megi uhoro wa haro na kwa na wagi wa thayu hindia turanjia gwika maundu maya ri ni andu akwa ku Laikipia no nginya mangigwa guoya hindia maigwa kwanjia kugweta ati no gucoke ta 2017 kana 2007 ni tuge to Laikipia iki yahutirio ngahi heyo yari kundu guothe kwanjia Eldoret kuharuruka guka na Ikuru guthie na Ivasha guthie Laikipia ni tukigwete Nyahururu ikirio Laikipia na Nyandarua na nginya umuthi ungiuka gwitu ni kuri andu makorogo maikarite villages cietagwo Kanga na andu acio ni aria maingatirwo kuma Burnt Forest makingatwo kuria kungi na tondu matingiari no hoti ucio wa kugura migunda minene mokire makigura tuburoti na example icio tutienda guciheana muno tondu ni ta gukiria kironda kihonu uthio githugue kiuria Dwiland tita bururi ni tuthomaga na patents ya taru maundu maria twagerera taru ruo ria tugereire bururi kuma ria twanjiria wiyathire maundu maria tugereire ni tuthomaga namo nigetha ma inform riri decision iria tukumake ni tuge ni tuthomaga no euphoria no yukaga na politics ni tumaga wanji kwariganirwo tondu ungirora taru ni tugire mikawa ni mihinge mukawa niki woka waheo magana meri ni mundu umuthi rucio matikoneka ona umuthi wanjiko wa Nyandarua ate ukiheo magana mau meri tondu anage ona ukiheana tha icio menye ni ukuoho ona muheani na muheo ri ndui me ukorwo me gikabu kimwe ndetari Yohana wakiri ungi ndiretete haha witagwo wakiri Karanja kuma na Ikuru aranjiriria atiriri nginya kuheana nginya kuheo nyothe mwena mahitana no muohu hau ni ma gutire muici na mucuthiriria muthenya wa muthi kana kuma ira hwaini gutire mundu ungiraheirwo kana heane mbeca ku mikawa ni irahingirwo na nikio ndoiga ni tuthuranite maita maingi na kithurano giki kia Nyandarua ti tofauti na gia 2022 aca 2022 kwanja twereirwo maundu maingi muno na maundu mau twereirwo no mo marari Nyandarua na no mo 2027 andu makerirwo koguo ni tuge we Wanjiku ni ohigite tha ici ni ukumurehera kindu ari na akwire mbeca ici ri ni citu ni iria wagirwo gukorwo githondekera bara no tondu rathondekera bara ri ndukirehe ndi niguo na ngigutha irima riu ri ite ya pothole ni ngaiguaga he kanyamu kaingirire mwiri haya ta njira atiriri responsibility ya ithuĩ tuta a Kenya nginya maundu maria turaria kana turandika iha tondu security also begin with us ona tugitindikaga IBC na thirikari Nima security starts with us ni ithuĩ twagirirwo kwimenya na ngugucokio na hau thutha Wanjiku ni ohigite tondu ona mukawa hingurwo aria kindu kiu ri ainuka ni arauga atiriri ni sawa ni mbeca ciakwa ndeka atia ndaria no undu wa mbere uthii wa na mbere ndwanjagia gutari thayo na ndina mamu Kenya wothe waigua gikaya ati tutirenda goons arauga tutirenda goons to ni thayo arenda na thayo ucio arawenda ni undu ni ararora 2007 na miaka eri ingi yahitukite hau thutha akona mathina maria twathire namo ungirora ta ithuĩ tumite kirimaini andu aitu mauma kuria maumire tutikuane naku ni mendetie migunda yao na magathi makagacira macoka riu ri tutikuga ni murigo to ni ciana citu no ni macokire tukimoya ta ciana citu na tutirakienda ngi macoke koguo 2027
turahoya o mu Kenya wothe arore history iria thiete na mbere iria ituthiete moso 2007 tondu kiu gwiciria nikio Kofi Annan agiukire na thi yothe ikirekeria kamera Kenya tuige thayo na tuike maundu maria twagirwo gukorwo tugika na mutaratara na uria kwagiriire ne tutitigitie kaire karahi ne kurikia turarikiria na tanjira atiriri yes hindiria andu ta Kofi Annan Foundation mekuona na makorota bururi witu na makaiga twaga kwirora na twaga kucunga nginya miario itu no tucoke hau twariri what do we need to do turita a Kenya turita bururi undu wa mbere ungiona mundu no turia twiragwo ungiona kihi gigiikia ihiga handu mutiini muti ucio wina matunda mega kugo Kenya ni kuonania ni bururi wendetwo thi yothe ni bururi ona ni wonaga ukiruta atongoria ta no arutite mutongoria wa US witagwo Obama nitwitiaga nake tondu ni mwana witu kugo gutire mundu ungikena handu hari itunda riega riumaga rigithi handu rikahotoma kuo niguo tura requestwo na tukaririo na tugathaithwo na njokerie ngatho muno ahunjia itu tondu ni maratuhunjiria muno mithenya ya Sunday kanitha-ini tuige thayo tondu tutire bururi ungi ona ikaria karau no muhaka mamenye kura ni iroka muthenya wa rucio kiroko tene muno gwiciria thinacara centers igakorwo cihingure thinacara kana thaa 11 mawatho ni makihetwo IBC iriho githurano kihingwo na kura itarwo matire karau ingi magathie kuo mungioyanira thimbu murwe muthenya ugikinya muthenya ucio ungi mugakorwo na thina muingi muno na githurano ni kiahituka kuo githomo kiria twina kio to learn how to coexist together tumenye guikarania ona turi na different views we akorwo ra support party no kana ra support party no umenye uri mu oro karau ona Kenyans no muhaka makamenya in 2027 no guo niguo Kofi Annan aroiga Kenya ni imwe and we are all Kenyans kugo to make sure ni to maintain peace na tondu oro karau twauga ina maitho over 100 million Kenyans rucio makwa ndina meri ngakorwo ndorete oro karau watara maitho 55 o mundu e maitho meri ko agikorwo tu 50 million ni 100 eyeballs 100 million eyeballs yes 100 million eyes macio ti maitho meri ni maitho maingi kugo to make sure maundu maria tureka oro karau ni maundu makinyiriku na njoke tondu ni uragweta mathani mathiru no muhaka twicirie uhoro wa mbeu njithi itu tondu tugaga kigwa gitari thuna ni kuhuka kihukaga ungithiune kigwa kiu uthie ugitamburure ukirie no aria nginya mbeu na mbeu itu njithi ni mwihoko yagite ikaga mwihoko tondu tumathomithitie no gutire mawira kuguo no muhaka twikire programs na muno muno ngiari horo wa Laikipia no muhaka tugekira programs ya ku make sure mbeu njithi ni yagia na mwihoko na mwihoko ucio guka tondu mbeu iyo njithi ni irona mbeca ciao tau ni turore oro karau mwana agikorwo hwaini ni aranyua njohi muthuri murata kwi mwana waciarirwo na munyonyi wa njohi twaciarirwo tukionga no tutierirwo ati munyonyi uria wa njohi niguo ona muciari akonirie cai no curu anyite muno juice ni na juice no gutire munyonyi wa njohi wari hau munyonyi uria wa njohi uranyuo ni youth na tutika makodem to ni gathina keho ni magire mwihoko tungikorwo no tuhote ku empower youth ta mu youth wa Laikipia mu youth wa oro karau because we are neighbors anyway ahote gukorwo ni arekomborera eka yake emwe ni arahota gukuria waru ciake ni arendia waru icio ona mugithi uyu tureheirwo ni tukuhota kuhuthira koguo mbeu njithi tumahoere tuma empower na ni ukuona nginya mirimu iria ikorete aciari aitu ta muciari wa mutumia urakora mena pressure na sukari mathama kwa mani na gwiciria ni urihe kahinda kangi twarie ndeto icio to no muhaka turore aciari aitu meguikara atia thank you ndio na andu akimuri ni maingira nona Michael Njenga na mundu gwitwo ndito ihore ndu amona nikuga mathama kwa ni mathira nigumenya ndirona makindora uru ndi kwenda maikare mandorete uru ni ngumahe giti niguo ucio tuma nake etagwo kihunyo wa gitoho na ndu wa gitogo ndu tuma nake no kuma kure mwena wa Laikipia na ni ajira hao ni haria handu he gwitwo
marashi hana etagwo rubere rubere very good Ikaturĩkĩria hau nigetha ndige mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritwa Ihũra nigetha matindĩke hau hangĩ tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ nĩyo ĩranjĩrĩria thutha kende gatarĩ coho Njĩtagwo Njoroge wa ngĩnjĩtindia wega niĩ tukonana mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ĩno ya tabarĩra ya Inooro na ririkana kuma rũciũ kwanja na nĩtũkoretwo tũkĩambĩrĩria maũndũ mau ma Karaũ kuma kũrĩa ya mbere gĩikio nginya ya mũico gĩtarwo na gũkĩanĩrĩrwo mũrĩa ũgakorwo ahotanĩte hapa ndani ya Inooro tutakwambia hayo yote. Njĩtagwo Njoroge wa ngĩnjĩtindia wega. Asante.